ciuriria nguria senator ni ria mukundumira na nyu mukundeithiriria nginya na mawoni kwitukira 22488 to nginya mundu akorwo ni wa Kĩambaa ni getha urie kiuria to nginya mundu akorwo ni wa Mũgũga kana Kĩambaa ni getha urie kiuria bata ni ukorwo ni uraigua na ukanyita na ugataukwo ni ruthiomi ruru turaria wi thiini wa Kenya kana ona wija ya bururi ni undu cio muroreri haria hothe uri ni ngoda tutwarane nawe ikinya gwa ikinya kiugo gwa kiugo. Senator Wamatangi uri ngegeithika na karibu sana. Ndagithika kama niguo ndakana nigukuona na ndakana nigukuona Kĩambaa kiero atia tikuru Kĩambaa ni na turakiruta wira na ni hinda riri Kĩambaa uguo uguo tukiuga hana Njoroge tuli amurike tondu nikuo twina ithurano igire to gya Kĩambaa twina kya Mũgũga kya MCA na uguo Njoroge kugaga tutana kĩambĩrĩria nawe ikucio ithurano icio ciroka ni undu wa gikuo na andu makuite na ni tukoretwo twina ikuo ithatu cia atongoria Kĩambaa mujumbe wa Juja mujumbe wa guku Kĩambaa na MCA wa Mũgũga ona no nguririkania MCA wa riri Kahũa na MCA wa Kahũa na nitugati undu wa gukenererwo muno ringi ona ithurano ni andu mathie migithi makaina makakena na mageka ate magigicaria kura no ndagika muthiano wega kuririkana ati ni kuri andu matuherie nigetha uhoro cio wonekane na nikio kuona agiitu aingi tutiraoya undu uyu tari undu wa gucangirira no ningi tondu no nginyagia tuhingie uria katiba eroiga na uria kwagirire nikio turera andu itureke twicirie na njira iria yagirire Njoroge kama maundu maria ingigweta no meri mana ihenya gweta wa mbere umenye tureka githurano mweri wa Julai mweri 15 hindi ni hindi iria financial year ya thirikari ihinge na koguo ni ta kuga atiriri ati ona jumbe tuguthura kana ni MCA kana ni mujumbe uyu wa kiria wa MP andu acio meguthie kuhingia miradi na mikakati iria yahitukirio ni mujumbe uria wakuire uria wariho hati undu mweru mundu akana hati undu mweru mundu agoka gucenjia hatire handu guthie ate gucerereria mbeca igi ongerere kana agarure maundu muno gukira uria mabangitwo ni roreherire wakere ni kuga ati nigetha mundu ahote gukorwo effective na iguo ndiroragia andu itu atiriri kama huta njira hihi ona korwo ni we Kĩambaa githurana ri mundu agiuka kwire ati ni arathie guthuru mweri icio ndagweta mweri wa mugwanja mweri 15 acoke mweri wa 10 ni agakorwo agithie kwa IABC kwiyandikithia o 10 ni mieri iri na nuthu mweri wa 11 IABC macokie maratathi mao ciama cicokie maratathi kwa IBC nigetha ikorwo kama uni ukarugama na kiama kia independent kana kingi we ni ukarugama we independent umenyekega ugatena umenyekane na uwe simbo yako igakorwo iki mweri wa keri yo ni mieri 5 ciama ciothe na candidate na list ciko cicoketio koguo mujumbe rathurwo ri egukorwo agithurwo mieri 5 maximum na we uri tari we kono we mbikari wa Kĩambaa ri ungithi kwira mujumbe urathie guthuro mieri 5 ri ungimuria niki uguthi gutwekera kana ungimwira thio twakire barabara kana ni bara ri kyo kona mieri 5 kana turenda guguthura nigetha ugatwekerera mai niguo ndehera andu itu atiri githurano giki ri kina maundu meri wa mbere mundu ria turacaria riu twikire thiini wa ite icio ri ni mundu wa kunyitirira ihinda-ini riri kuma hindi iri urariho areherire tutanakinyia githurano gya 2022 tondu umenye githurano kiria gikarehe mubunge wa Kĩambaa na kiria gikarehe mujumbe wa MCA wa kundu ta Mũgũga ni githurano kia 2022 mweri wa kanana ucio niwe mundu uria mangiria kiriko na andu aitura riu nigetha merane ma ni mo maundu maria tukwenda tuhingirie uyu wiho riu no atwarithire tu maundu tu nikio ndamuta munyitiriri nginya mweri wa keri tondu na official campaign period yambiriria kuma mweri wa keri hatiri wiro mundu angikorwo akiruta ona we muthure hindi ona ithue kuma mweri wa keri andu makorwo mekiharo na nikio ingenda kuririkania andu itu ihinda riri togu ni gwiciria na njira ya mwanya muno thiini wa itura ria Kĩambaa thiini wa itura ria Mũgũga nigetha turania atiriri hari andu ya maratuhaya kura iciri ni mundu uri kungihota kuingira haria na ihenya nigetha oe maundu maria marari na mujumbe ureherire amahingie
na haraka muno makiria acoke agikiuga mweri wa keri ni kwehera hore maundu maria meranirwo ni mujumbe ucio atanathire at least makoro mahinga gatheti rĩu atirĩrĩ Senator Wamatangi ati gĩthurano kĩa Kĩambaa na gĩthurano kĩa Mũgũga nĩ ta gũthimana icoka gwa president na munini wake William Ruto ndi hau ungiuga atia ati nĩ ta ithurano icio nĩ ibati kũhũthĩka gũthima Uhuru na Ruto no wena uge kuri Agikuyu no wena orakuo no Ruto ni Agikuyu githimita kiu no kuona ari fair leke tuge wa mbere horo wa mani ati ithurano ciagirire gukorwo cia kurora maundu maria andu aitura riu kana gikaro kiu marenda mahingio period uguo niguo kwago no kuhiana no ndona cio siasa ni siasa ri riu no nginyagia andu manjie kumurika na kurora maundu na njira iriku wa mbere taru nginjuria korwo ni ni ndi mwene kiamata kia UDA guthie gwika campaign riu ya ihinda riu igwo twagweta ya mieri 5 ya mujumbe wa mieri 5 tucoke kiharo mweri wa kanana mwaka wa 2022 korwo ni ndigitwara andu akwa mathi mageke campaign ingitigira aria meho nigetha mathie mekera mareka 2022 riu njuke nyingire ndaigira nigetha riu hindi yo ngorwo ni gitindira acaria kia mujumbe wakwa kira tumundu ucio wonekane uhiano guo ni tondu wa riri mundu ni areyuria kweli giki ni githurano kia thuru mundu next year campaign ona kiama kiu kiarikia kuria mujumbe ucio angikonta ndi kiama kingitiga Jubilee ri angikorwo hindi yo ena value iriko nikio haronekana tari undu wa guthimana icoka nigetha gukorwo ino njira ri yatemwo riu gwatuika ati kia maogo ndi kia UDA ni kia igira ri ni giatuika popular kana riu ni kiagia na maguru na hinya thiini wa matura mamwe na wa Mount Kenya region no undu ria twago ni gukorwo tukiurania gi siasa no reke twarie siasa tondu ino ni show yagirirwo ni kuhingura andu maitho nigetha andu mahote kurora kavere na andu meyuri ni kio gwetire Wamatangi reke gwire Kamau na andu ni makuiguaga reke gwire Kamau gutire undu oro no mwe wena mahitia kurutithania wira na kiama kia UDA hatire undu oro no mwe na mahitia tondu turutithanagia wira na ciama nyingi tondu ona ungiririkana ruta wiyurie twakinyire hari kugeithania na njira iriku hari handshake na uririkane ODM tutiaragia nao tigate kwaria tutionanaga no ne gwakinyire mahinda gukigia na maundu makiruga gwikinya no nginyagia munene witu mageithania na mundu uyu na kiama kia ODM ona gigiake ona mekite maundu maria maneka mbere-ini nigetha bururi uhorere na wira urutike hindi yo gwituika ciama icio cieri no nginya cirutithanie wira na atongoria a ciama icio marutithanie wira na kurutithania wira ku hihi maybe no ndikuherania hanini na horo wa mivango ya gisiasa tondu ni nguonaga kinya ngatheti icio mukoraga hana Njoroge ntongo ikaire haria ndigeterie ni nguigua mugikiaria ri headline ruta icio cireiga ODM na Jubilee ni marava horo wa kiria Grand Coalition na kunyitana uria makao bathirikari mau reke njuge mau ni matuhuhuma andiki ohoro riku tondu ohoro ria wi wa mani ati gutire kurambia kugia na giikaro gia kuga ati ni kuri na kunyitana kwa Jubilee na ODM kuvanga mivango ya gisiasa no hari mivango ria yavangirwo ni munene wa bururi na mutongoria wa kiama kia ODM kana na seyo nigetha bururi hote kuhorera na wira urutekeri ucio muvango wiho na ni mwega tondu ni uhoreretie bururi ni utumite maundu marutike na andu no maige wira itu ni aruteka no ndigio kehera gukwirite katwari horo wa siasa hanini twari horo wa siasa twirani atiriri Kamau ni ndeiga gutiri undu oro no mwe moru tukiruta wira na UDA kana tukirutithania wira na kiama kigiogothe gia guthie na mbere wa tugitwarithia bururi na mbere tondu hindi ciothe ungirora bururi uku mwaka wa 1992 hindi twagire thirikari cia coalition tugithura Kibaki tugithie na mbere na tukimuthura ringi turoka guthura mundu gwitwo Uhuru gutire thirikari oro nemwe tuthurite na tuguthura ica ikuhi itari ya andu maranyitana kana ya coalition na nikio Jubilee athondekirwo ni ciama 14 cinyitanite ciothe tondu korwo ni kimwe mugate ni nyumwenyita murikari gutire thirikari andu mungihota kuya riu bururi-ini wa Kenya ruriri ni kuri ruriri rumwe Kenya rungi riu hau ni hondorete no riu kiuria kiria twago ni guko tukiuria na nikio igua uroigua ngatheti cikiuga ati haha ni guthimana icokari kiuria kiria twago ni kuiuria ni riri uririkane mwaka wa 2012 tutanathie guthondeka thirikari no twathondekire 2013 twari na kiama
kimwanya gĩa TNA na kĩama kĩa URP nigetha tũke gũthondeka Jubilee ti atĩ twarĩ na Uhuru wiki na mũndũ gwĩtwo Ruto wiki nĩ ciama marĩ nacio ciĩna andũ arũmĩrĩri na members na koguo ciama icio cigũka gũcemania rĩ nĩ njũĩ igĩrĩ ciĩna hinya cioka gũcemania nigetha andũ maikare marĩrĩrie na niĩ ndarĩ mĩario-inĩ ĩyo mĩingĩ tondũ twakĩrĩ kũrĩa Grand Regents mũkawa-inĩ Jivanji harĩa tũgĩetereire mĩario yario tũna tũkũiguithania na mĩario ĩrĩa yaragio kama nĩ mĩario ya kũrania atĩrĩrĩ tondũ nĩ twanyitana rĩ na nĩ tũgũcaria angĩ na arĩa angĩ rĩ tũgĩthondeka thirikari na njĩra ĩrĩkũ no gĩikaro gĩkĩ rĩ nĩ kĩa andũ marathimana na njĩra ĩno tondũ inyuĩ mwĩna andũ anyu na gĩkĩ nĩ kĩama kĩna hinya gĩkĩrehete andũ ake na gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ rĩu haha tũroka wona twakinyia kũrania ũhoro wa area kana kũrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩkoragwo gĩkĩoya hinya wakĩo rĩ na kũrĩa URP yarutĩte hinya wakĩo rĩ nĩ gũtuĩke kĩama kĩa UDA na ĩyo nĩyo mission ĩrĩa ĩho thaa ici kĩama kĩa UDA nĩ kĩaingĩra thĩinĩ wa area ya Jubilee gĩthondekete nyũmba njerũ rĩu tondũ nyũmba ĩrĩa ya URP nĩ matharirie na ĩgĩtuĩka nĩ Jubilee mamĩrehe nyũmba ĩyo mamĩhande kũrĩa matũũra-inĩ ma kũrĩa andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya makoragwo ithuĩ Agĩkũyũ kana mbarĩ ya Mũmbi mahanda nyũmba ĩyo yao rĩ gũtirĩ mũndũ ũikarĩire gĩtĩ kũu thĩinĩ thaa ici tondũ itĩ ciao ciothe nĩ empty metereire cikaingĩrwo mwaka wa 2022 no magaikara thĩ makabanga mũbango makeyũria atĩrĩrĩ ĩtũngĩambe kwĩhũria itĩ ici citũ tutanakinya 2022 rĩu makamũrehera nyũmba yao nigetha rĩu makaiga rĩu tũrenda inyuĩ mwambe inyuĩ gũkũ mwarĩ andũ a Jubilee nĩ inyuĩ mũkwambĩrĩria gũikarĩra itĩ cia mbere rĩu makamũrehera ngo rĩu nĩ kũrĩa Kĩambaa na kũrĩa kũngĩ nigetha itĩ ici ciothe cia mũraini wa haha thutha-inĩ rĩ mwambe mũihũrie gwakinyia 2022 rĩ makahingũra mũrango ũcio mekũrĩa kwao na matũra marĩa mangĩ maihũri ici ingĩ ciothe inyuĩ mũgĩthiĩ kũgeria gũthondeka kanyu kana nĩ ĩno mwena ya Jubilee kana nĩ ingĩ mũgathondeka ĩrĩa ĩkũmũtwara harĩa mũrenda gũthiĩ mũgakora andũ anyu nĩ mahamire o mũndũ akĩoya gacuka gake na kamũrengeti na bagi na ũrĩa ũngĩ ithandũkũ mũgĩthiĩ nyũmba ĩngĩ na mũgĩikarĩra itĩ na mũkĩandĩkithio mũkĩheo registration na mũkĩheo ibandĩ cia kũndũ kũrĩkũ rĩu mũgĩthiĩ kwarĩrĩria Kamau mũgĩthiĩ gũikara thĩ rĩu atĩ nĩ kwarĩrĩria muga gĩkĩrĩa rĩ inyuĩ hĩndĩ ĩyo mwĩ tenant twĩ hamwe hĩndĩ ĩyo inyuĩ mwĩ tenant mũrĩ akombori na wĩ mũkombori hĩndĩ ĩyo wĩ kũrĩa rĩ rĩu nĩ ũrĩa ũkwĩrwo nĩ mwene nĩkĩo njugire atĩ reke ngwĩre Kamau ciaca cia kũrĩa cithiaga tondũ nĩ wega mũno tũkaragia ũrĩa kũrĩ canũra andũ mũnene nĩ ũroigua hihi njikarĩte haha ngĩruma Ruto niĩ ona ndingĩgeria ndĩramũrumĩra kĩ na njĩraga andũ atĩrĩrĩ tarũ ũkĩenda kĩndũ kĩ harĩa wone wake mũndũ nĩ arenda kĩrĩa nawe ũrenda rĩ mũndũ ũcio ti thũ yaku mũndũ ũcio nĩ competitor waku nĩ gũcindana maracindana na koguo angiuga nĩ arenda kĩrĩa twĩnakĩo na kĩrĩa tũrenda rĩ ti thũ itũ no nĩ competitor witũ na ũngĩenda hĩndĩ ciothe mũcindana na mũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ ũkompiti nake ũcindane nake na njĩra ya ũgĩ waku na ũrore mbere na wĩcirie na ũgĩe na mĩtũkĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩtũmũhotane nĩgetha mũgĩkinyanĩra harĩa na mũndũ ũcio rĩ akĩhutia karũrigi ũguo nawe nĩ ũkahutirie ndũgakorwo tigĩtwo na thutha na kĩo ingĩenda kwĩra andũ aitũ hatirĩ gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kũmena Ruto na hatirĩ gĩtũmi gĩa kũmũruma ona kũmena kĩama kĩa UDA hatirĩ bata wa gũkĩmena no tũmenye atĩrĩrĩ mena interest ciao iria mangĩenda kũrora na ithuĩ twĩna interest citũ na koguo ingĩenda kwĩra andũ aitũ makinya na matua ma ũgĩ marĩa tũngĩtua ihinda rĩrĩ nĩ kwĩrana atĩrĩrĩ nyũmba yao nĩ mathondeka marĩkia kũmĩthondeka rĩ reke tũmahe mweke mambe mekĩre andũ ao mambe maikarĩre itĩ irĩkũ maikarĩre itĩ icio rĩ itũ nĩ tũranie ĩno itũ rĩ nĩ thambio nĩ therio nĩ yagerio nĩ kwa sanitization nĩgetha kũrĩa nyũmba njaga andũ macoke moranie nũ gũikarĩra gĩtĩ andũ aitũ rĩu moke maikarĩre itĩ ciao kuma gĩcigo gitũ nĩgetha tũgĩe na hinya ũrĩa wagĩrĩire tũgĩkinyia mwaka wa 2022 kama mweri wa kanana rĩ tũgĩthiĩ gũikara thĩ harĩa rĩ tũrathiĩ tũkaria ta andũ ona ũmoka ti atĩ tũtingĩaria nao hĩndĩ ĩyo no tũkũria twĩna hinya tũkoigaga inyuĩ mũrendo na ithuĩ tũrendo na mamũrora rĩ makona no maririe wega na inyuĩ tondũ ona inyuĩ nyũmba yanyu ĩna ũritũ na koguo nĩkĩo ingĩenda kwĩra andũ aitũ hĩndĩ tũrathurana gĩthurano gĩa Kĩambaa
na githurano kia muguga ungirora campaign iria cirekwo by the way Kamau thini wa Kĩambaa ni presidential ni presidential akwira bata yuria atiriri seriously githurano gĩa guthura mujumbe urathi guikara thini wa bunge meri 5 ri MP maroka MP kuma bururi mugima MP 20 niki kariki mundu urathi guikara nyumba meri 5 wathi wakora indo iria ciraitwo kuu ni ta cia mwisho andu maroka nguvia iria ci itura riu macuka maria me itura riu mituhene tu itura riu muthiururuko thiurukitwo itura riu ngari cithiururukite na ni mujumbe wa mieri ena so koguo niko igua ingenda andu itu makoro tucanuke tukoro turi andu ngi tukoro tukimenya atiriri haha ri ti habara ti haharo no ni haugi nigetha mukoro mukimenya ati ni tugakinya handu tuikare thi twariririe na tukiaria ri reke tukaria twina hinya tondu nyumba itu ni njega ndio kana wina gakarumbo kana twina Kamau twi na thari na wanu tukara twina gati nyumba itu ni njega mazaza wa kiriri irikana na nyumba kaina gati ngecida itu irikana leo tukerana gati riri moiga yao ni njega ri tukega ndegecida itu ni wagwo horo wa handshake President Mike Gethania na Mheshimiwa Raila Odinga wa ODM na udosho kiana tawararaka aria agithini wa kiama kianyu kia Jubilee ndari atiriri ni gukoretwo gukirorwo ati tamu ya mbere ya president na tamu ya keri ni president aruta wira muno ni ahota gukinyia ciraniro ciake ni tamu ria ya mbere gutari handshake kana ni tamu ya keri ya handshake Kamau Kenya be njuge maundu meri weta wa mbere wira uyu wotongoria Kamau na nie no ngwire uguo kuma experience yakwa mwenyewe ri wira wotongoria ni muritu muno uyu wira ni muritu muno makeri na mundu ikaraga uguo warora mwena wa left warora mwena ungi wa right tho ciaku ni nyingi muno andu ara mangenda guguciururia hari uri nenge ndirikanaga Bishop murata wakwa muno muno makeria na ndimwethete ta Bishop Jenga tondu murata wakwa no ndikibugwete hindi mwe tukiaria agituhe miario handu ri atwirire atiri turi andu wa gakundi ati Wamatangi utongoria uyu warikia gutua itua ni urawenda ri ukamenyaga utongoria uyu ni ta muiritu atuite itua ria kuhaica muti na kirinda kwamba kule iguru wahamba kule iguru ri ndugacoka ningi kwanjia kuraramika uragia atiriri murakindorera ki no marirora mariruthiri na nere kire ate ngothire kule iguru na skirt Leure maundu maria tuonaga wi utongoria-ini ni maingi na ni ukugirirwo kerwo maundu igenyo nyingi aruma kagiria gugucururia no kindu kiria kia bata muno ni gukorwo urongoreirie kiria gitagwo na githungu focus ya maundu maria wagwo ni gwika bwana Kamau ndugate veve riu ni munene Uhuru Muigai wa Kenyatta ri he handu ndimuheaga credit tondu hakinyia ni uhoro wa kurora maundu maria arenda kana focus taru ngirora tamu ino ya keri ri korwo ndana focus kurora kuria agiru ni gwika na maundu maria agwo ni kuhingia ri bururi undu ngihiana uria hiana na ni koragwo na githungu give the devil his due muthuri ucio he handu ageretie tondu muikarire na mutongorire wa bururi ni endete guthii ukahiana to kuritoha ni ndu wa siasa kuingiha no umenye mandate yake na term yake no ucio niguo ndore hihi ngiuga egukorwo na credit nene muno irathira mweri wa kanana mwaka wa 2022 na ndageria kurora areka maundu ndona daluzite focus kana kioneki giake kia time ira ena na kuhingia maundu maria go ni kuhingia tondu mweri wa kanana warikia kuhituka ngure Kamau muthuri ucio agakorwo riu niwe uratwirwo itua ni andu othe agiuka agitwira agika na nyumukinyitana nake mugitwira mugituhenia riu kiria ekite ni ageretie muno kufocus kuhingia maundu mau na ungijuria tamu ino yake nere ya mbere ri nere kwarutete wira muingi tamu ya mbere ni mane twambiriirie maundu maingi uhoro wa reru uhoro wa barabara uhoro wa muingi muno makeria mathukuru uhoro wa thitima kuhakikisha ati thitima ni cia connect kuri andu maundu mau maingi magithie na mbere
na tugikinyia guka kurekereria ri maingi mamo matirari mariku ta mweno ya kere ru ngirora haria maundu maria tukinyitio ngirora to ta mabarabara mara kwa expressway kuria matura-ini we mwenyewe na wajira ati Kĩambaa ni njeruge kunjiraga ati Kĩambaa kuhiana ngirora na kuria Central guthie na Murang'a barabara cia Kenomarwa ngirora na gukinya na guku Eldoret Githumo Mombasa maundu maria mothe meranirwo ati nimekuhingio ri at least datete kioneki kana focus yake ni ageretie muno kumakinyira na ngwiciria hihio na akiragwo maundu riu ri uguciria niki gitumaga kwa maoni maku twirwa ati andu ni arakaru tariu atita kura ya Juja yari protest ne thirikari ya Jubilee andu ne gucocerwa macocagirwo kana ne mandu makoma mari arakaru siasa ni guko cikorwo ciona kama siasa cithiaga iguru na thi na andu no magutwire umuthi uyu magutwire umuthi uyu ri magacoka kuririkanaga rucio ati maragutwirire itua riri na maraguita kana uranyongwo no magacoka kuga ati na by the way marari mahitia na koguo ndarugirwa kurera ikire kuria Juja ri ndungiuga 100% yari protest kwari na maundu maingi muno mahingicane ku gatagataine na ndi umwe wa andu a Jubilee no ginyagia njugi uguo ati ni kwari na maundu maingi muno mibango-ini na mitaratara ria yekiritwo ri matathire na njira ria yagiriire no tukirikirire twigire atiriri to ni gwathi uguo ri ni twetikira reke gutwike uria gwathi tondu mujumbe ni athurwo ni tumunyite mbaru tumurehe mwana witu tumwere ruta wira nigetha andu a Juja mone maundu maria marendaga thini wa itura ria Kĩambaa na kundu kuria gugwitwo Muguga ndireciria andu no makorwo magicira ati ni hari undu magikoma gitua itua ria protest kana gutua itua ati rigi na marakara na andu ona ti gucocerwo macocagirwo muno andu maita maingi ni kuriganirwo mariganagirwo ni maundu maria monete thavari ria manathie maundu manahingirio na kibinadamu maita maingi ni kuigwa ni twiragwo ati na gikuno wakiugire maita maingi turirikanaga maimo not maheo ni mundu e haria mbere hindi andu ni mariganagirwo muno ginya hindi iria igakua irwo ni yari iria no uguo ti gukiuga ati ona wewe mutongoria kana mwithirikari ne tone nyumute guko mukirora nigetha mukoria atiriri ni hatu tarathie na njira ria yagirire na undu ri ngenda kuga hihi ingirikiria point iyo ri naguo thirikari ikurikia guthurwo he bata muno makiria gukorwo tukirora ona ria me thirikari-ini ri ni andu ariku mangikorwo magika maundu maria marathukiria thirikari ritwa tondu ti andu othe makoragwo nao me soba marikia kuheo hinya wa utongoria no rikoraga wikarite kuria ni gurikana hindi Moi oigaga ati riu no bathi ndiratwarithia ihuire mikora na pickpocket no kuririkana na no riangi no ni nyitete no ukwandu no marabora na mihuko thini wa bathi riu ona eno ngari ona tikuga ati ona munene akimitwarithia mundu gutwo Uhuru wa Kenyatta ri tikuga ona guku thutha gutikire na ma pickpocket mangi maiko magika mahundu riu maunu mo menda kumurikwo nigetha wona hari amariri wakirugamia bathi ukiga mabe mashuke no geta borithi mwacoka mwagithii na mbere na thavari niguo haya haha tuona President Uhuru ni araria na Raila ni araria na Kalonzo Musyoka ni akwaria na Wetangula ni akwaria na Mudavadi na tukerwa ati ni aramera manyitane na tukamuona nao ona tare marari kuri Kĩambaa-ini no ndukuona deputy Ruto ho maranyitana ndo cio the nundu wa Ruto kai Ruto na hinya muingi atia ni mundu rauria kiuria kiu haha well reke twambe tuge Kamau kunyitana kwa Mudavadi na Wetangula na Raila na andu aria angi na manyitithani ni Uhuru ti undu moru hari bururi ndugiwa ati ni undu moru tondu hatiri handu racokia bururi na thutha in fact kiroreka ni gutwarithia bururi na mbere he maundu ukurikia gwikara haria mbere mundu aroraga na niho tukwambiriirie nawe mundu aroraga atiriri tondu riu haha ni ndaikarira na ni njego ni gutwarithia andu ande makinye nginya haria mbere ri ni maundu mari njego ni gwika haha nigetha tukinye haria twirite andu na undu umwe wi bata thini wa bururi uyu tondu umenye bururi witu wa Kenya thina umwe uria munene tukoretwo twinaguo throughout ni wa ukavira ni wa ndukugayukana ni bara ire tukurite tukirwa na hindi ciothe wona bururi tari ungerora atongoria cio wone ta marahurana kana matire hamwe ri ona andu aria orona magitungatira andu mawabici-ini ri tondu angi no a community icio kwina andu a Baruya akwa Mudavadi na Wetangula kwina Kĩambaa na ki hindi ri atongoria
mararwa guku iguru na nikio igwa gathungu maigaga fish starts rotting from the head mwikure iguru mukirona mukiona murarwa ri ona ndonyu kure mekuko makirwa ugakoraga kinya mawabici-ini matirarutika wira na hure mbica hindi twaruire bara ya 2007 ni nderagwo ni mundu tiga guo muraiga ati bara irarwo kure ati ni andu megicagi-ini moro na njoro na warubaga ginya thiini wa wira wa borithi thiini wa wabici mao ni magayukanite ni nderagwo ni arata kwa anene thiini wa borithi ugakoraga ati thiini wa ku urakora ati kwi mundu rigo nao mareka maundu na njira eno na arĩa na njira eno tondu already ni moire miena eleta go take sides kagithio turia mwena uyu na turia ungi ona wathi mawabici-ini kireka tumaga wone ona maita maingi ona no tukiugaga ona umuthi ukavira wiku ugathi waigwa we wetagwo Kamau ici ukigweta ritwa kamwoko na mundu nyenje gukunyira tondu nego tuka wi mugi kuna gikuni ici ndu nego tukiragwo kana tigo tukiragwo Kamau ule of course le goguo hindi iria mundu akinya hale rutogo ronaga president Uhuru agikari kugeria kunyitithania andu acio ri nigetha riu onayo feeling iyo na kimecira mau ri maikuruke kuri andu nigetha bururi hota guthie na mbere economy ya bururi Kamau uthii wa na mbere na wa bururi ti mutongoria wika ni kirindi giothe na andu mathiaga ni ta kirora kinene muno gigithiururuka gigithie na mbere uguo niguo bururi uthiaga na mbere na no nginyagia ukorwo wi na njira cia gukua andu acio na gutwarithania na no kiuria ni riri Wamatangi na we no oria kiuria nikio gwenda gucokia tondu oria atiriri kairute na hinya kana ni mareka uguo ni undu wa ruto reke na kiria ngoda kuria gitikorema undu ndaigwa ukamwaga muno meciria itua ria ukorwo manyitanire haria nigetha monekane me kindu kimwe itua riu ni ria Ruto no atu itua ria gutonya handu hariku no onake no eke mathabu make magiciasa na ndireciria niguo areka agika mathabu mako magiciasa akona na ni ndenda guthii guceregete mwaka wa 2022 ingenyitana na andu aya ri ngikinya haria 2022 ngikorwo ndi na advantage tondu ariri ngutonyage kabu-ini kimwe kinene na ndenda gukorwo ndi umwe wa mumwe handu nigetha nani andu manduire itua riakwa na mandore ndi kivia riu koguo icio imwe ni strategy cia giciasa cia mundu no hari wira hari mandate kana uria wago ni kuhingio hari uthii wa na mbere wa bururi mundu uria tha ici ukuite uhoro ni Uhuru. Haya, thank you. Reke njuke hari kiuria ngwigwite gioka meciria-ini President Uhuru arathie kuhoria ngucanio na mwaki kwa NASA no gwake Jubilee ni cia maingi irathondekwo katangia bete munini wake tuone ni maiguana tumone ni mahuro mbica ni meka handshake atanathie kwa uria kwa na ndire na urunawa atanathie kwa NASA kwa NASA ona gutukana ugu atiriri ni mutongoria witu ithua na Kenya ni takirora no andu ni mareyuria atiriri wathie kuhoria kwa NASA igwaku na gwaku ni mwaki ni kuhe kurahia ona ni cia maingi ira kate reke tuiguithania atiriri bwana Kamau mwena wa NASA ri hatiri handu Uhuru athiete ate gukora ikarite handu na Mudavadi na uria atakemera te we munyitane no getha muthondeka coalition ino iyo yothe koragwo miario na meciria mandu aria me media-ini kana aria marahe uhoro vata wake uria munene muno makiria kinyithania andu ari nigetha tondu ni makuite meciria mandu angiri na niwe wi hari iguru viuri ahote andu acio oro nao gwikira bichere yagirire ya national unity na kiuguaga katiba kiuga the president is the symbol of national unity uguo niguo katiba itu yugaga na koguo ariwe ati niwe kionereria kia uria bururi wa guko nyitanite ri no nginyagia arute wira uriku no guti ndathiaga akagiria wetangura kuga kiama giake ni Ford Kenya tondu ria mwera eherie Ford Kenya mirehe thiiri wa Jubilee na ndigwiciria ni hari handu ri waigua Uhuru akiuga ati ni aima Jubilee athi kiama kingi President Uhuru wa Kenyatta no ikarire thiini wa Jubilee ginya mwaka wa 2022 mwezi wa kanana na koguo horo wa andu aya uria magaikara giciasa ri no nginyagia onake I'm sure ni uyu guo to ni mu siasa no nginyagia atigire andu acio matua mao ma giciasa acio no megwitwira uria mekwenda na kebe mwenyewe atweru make mwenyewe na kiama giake no ndagika ya muthia ekurikia kwambata na ikarira gitiriu kia mutongoria na kiugo agetwo president and head of state ekurikia gukinya riu hau level ya hau maundu maria agirwo ni gwika kana jukumu ciake ni ciathiga iguru gukira gutwarithia kiama gigika tondu riu ni akuwa murigo wa andu
wa bururi mugima aya ndenda tuhumuke no riri senator mwenzako gwitwo Mutura Kilonzo Junior hekanya mundirathomete ito kana ni orougite kana tiwe oroigite tondu wa matangida kurigo ni ndenda ukurikirio iki tondu ore guhoro wa ure bururi wake to agweta kona ciothe cia Kenya he mundu ajeria ati ungethi hare iguru hare heri worore Kenya ihana construction site no edwona site irako Mutura Kilonzo araugire muthenya ungi ati parapara ici tutikuria parapara ici ne ciake parapara ici ne irio parapara ici na mathina na gukomba kuria gukombeirwo uhuru no fararaka ciake kiuria kiu no urie na kige na njanja tondu barabara ne maitireagwo na ndacokete kiuria kiu ha hindi ngikama bara ndireagwo no maundu maria barabara irehaga thiini wa itura ri ituikaga irio ndeka ya muthia tondu wana wa mihingo haha murimi ne ona hagukinya irio ciake thoko-ini wa mikinya ha muhuri wa kabiashara ne ona customer uri ekumukinyira na ihenya uthii wa na mbere hindi ciothe thiini wa thi yothe urumagirira kuringana na uria mwathondeka infrastructure yanyu na nikio kuona ungithii Somalia gutiri uthii wa na mbere muthenya wa umuthi Kamau magithukirie kwao yes matakiri barabara poti yao na ni ume poti ile njega thiini wa Africa yothe poti yao na ni uwe poti yao Kismayo yeah na niwe andu acio ungithie tha ici Kismayo ugukora gutiri udoro no mwe ukoragwo githi na mbere wa gukuria bururi wao na koguo hindi turaria kana barabara ni ireagwo tukeraga andu itu ungiona mutongoria ingira hau uguo na mugeciria muno makire neta mundu gukuria ati nyumba ni ireagwo tondu waka ya mahiga anyita hasdroiga leu ona ng'ombe yaku ni gethe korwo igikuhe iria yakagirwo gicego ne kaigirwo handu itarakomera muconjo leu uguo niguo bururi wagu nukohia aya asante sana ndenda tuhumuke he mundu wa cenjia Mudama kumanyire thengio muno thengio ndure wanyandikira message teno kumara ndajiriri wira uyu Mudama kumanyire andika message tuko pamoja ndari andika message hano ni mundu ngumenya uyu ndu mafuataga andu akwa umwe na arauga ati uguo Wamatangi oiga uhoro wa utongoria wa Uhuru ni maigana kwa igana ndamethomo uri andika tondu ti kawaida yake ni amakia ni njura ciandikaga uyu Mudama kumanyire na thengio muno brother na he ngirauga ati Wamatangi thengio we mundu focused thengio twambe twikirie tugicokereria ni tuthi na mbere na ndereti ino ya uteti na utongoria na tuna senator wa county ya Kiambu Kĩmani Wamatangi na riria ngoria ciuria ndikoragwo mwena ndi thank you kende matu haja sawa like no